ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo tũrĩa mahanĩkĩte kũrĩa guothe mahanĩkĩire njĩtagwo mũriki wa mũcoki no mbere ya twanjĩrĩirie maya no mamwe ma mohoro marĩa tũrĩ namo marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Family igĩrĩ Juja kũnina ngucanio ciĩgiĩ kũrĩa mũthuri wa family icio egũthikwo. Aikari matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro gũkaya kumana na wagi wa maĩ. Na onjoria thoko-inĩ ya Garissa gũkaya nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ ng'ombe itarĩ na arĩithia. Cokeria ngano cia mwanya rĩngĩ nĩ gũtũcagũra tũkũmenyeria mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Thutha wa family ya andũ a nyũmba ya mwonjoria ũmwe mwena wa Thika kwaga kũiguanĩra kũrĩa mwĩrĩ wake ũgũthikwo, igoti rĩatuire athikwo mũhaka-inĩ wa mũgũnda wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ na mũiru wake. Matharũbĩa mathima na kũiganĩra na biti iria cigũkorwo kwa o mũciĩ, family ũrĩa iguanĩire athikwo kwa mũtumia ũrĩa mũnini no kĩongo kĩrorio kwa ũrĩa mũkũrũ. Christopher Mbote athikwo mũthenya wa rũciũ, mĩhang'o ya meharĩri ma mathiko ĩgĩthiĩ na mbere. Kate Muthoni nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa athuri a Gĩkũyũ magĩthika mũramba irima-inĩ rĩrĩa rĩrenjetwo nĩguo gũthika mwonjoria wa ũkũrũ wa mĩaka 78 wa mwena wa Juja Christopher Mbote ũrĩa wĩrĩga gũkua. Igongona rĩrĩ rĩa gũthika mũramba rĩtabanĩtio thutha wa famĩlĩ cia mwonjoria ũyũ kũnina ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ kũrĩa agũthikwo, kũrĩa rĩu famĩlĩ ciake ciguithanĩirie athikwo gatagatĩ ka mĩciĩ ya atumia ake erĩ handũ ha gũthikwo mũhaka-inĩ wa mĩgũnda yao ta ũrĩa igoti rĩratuithanĩtie. Na irima rĩarĩenje na gũtirĩ mũthuri wenjagwo irima rĩngĩ rĩrĩ harĩ tarutĩirwo ũhoro warĩo tahingĩtie ũhoro warĩo. Nĩkĩo tuoka haha twahanda twekĩra kĩrĩa twĩkage Mũgĩkũyũ oigire twĩkage nĩgetha mũtugo wa Gĩkũyũ twĩkĩra mũramba wĩna mĩri wa gũkomia hau. Nĩ tũrarongoreirie gũthika mũndũ na irigũ rĩu wona twekĩra rĩna mĩri nĩ kĩndũ gĩkũraga na thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Irigũ nĩrĩo rĩkĩheanaga muoyo tondũ nĩrĩo mwana aragwo narĩo na nĩrĩo rĩgĩtuĩkaga rĩa gũkĩrera nginya ciana. Ũguo igongona rĩu tweka nĩ tũgũcoka haha nĩguo irigũ rĩu rĩhandwo, irima rĩrĩ rĩtithikagwo ũguo, irigũ rĩhandagwo na ĩgatuĩka yo mark. Na igongona rĩrĩ rĩrĩa gĩgwĩkwo to rĩngĩaga gwĩkwo ũguo hihi no rĩtie mũndũ. Kũringana na wakiri a atumia acio erĩ nĩ maninĩte ngucanio na makaiguithanĩria gũthika mũndũrũme ũcio gatagatĩ ka mĩciĩ yao, harĩa o mũndũ akiuma nyũmba-inĩ yake arĩhotaga kuona gaburi gake. Kũringana na tuona na macabea rĩ gatagatĩ ka mũgũnda kũhotihwo kweri haha harĩ no tondũ nĩ haragania mĩciĩ yerĩ hamwe rĩ tuona na tondũ maiguana rĩ hakorwo nĩho mũtigarĩre komio maiguithania harĩa gatagatĩ ka mũciĩ ũcio athikwo hau central wa mĩgũnda yao, nyũmba ĩno na nyũmba ĩno macarie harĩa central mamũthike ho. Na nĩguo tweka nĩguo mana maiguithania mo harĩa morota na nĩguo twathiĩ ndagĩka ĩno tũgagĩthima irima rĩu. Kũringana na famĩlĩ cia mũndũrũme ũyũ, ona thengia wa gũkorwo marĩ na kamĩtĩ igĩrĩ cia gũbanga mathiko make, nĩ mararutithania wĩra hamwe nĩguo kũharĩria mathiko mega matarĩ na icanjama marĩa magatabanio wa gatano kiumia gĩkĩ. Na ile rule ama order yenye koti ilitoa imehakikishwa na imeimplementiwa. Sasa hakuna kitu itasimamisha from now on mpaka siku ya burial yenye itakuwa Friday 3 February. Fata nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tuona nĩ twamũhurũkia ũrĩa tũngĩhota twĩna wendo tondũ nĩ tũrahoya nginya ona twamũthikaĩ nĩ tũkũhoya Ngai tũtikanakorwo na mũbutano hau mbere. Ngai ateithie tu o ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere nginya mũthenya wa maũndũ macio mangĩ megũgĩũka thutha-inĩ.
Riu mihango ya mathiko erorete kurikiririo kuria ona mihango ya kwenja irima ringi yambiriirio kugerera uteithio wa masavea. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Tugutware kaunti-ini ya Kirinyaga kuria thirikari ya kaunti yo yanjiririe mugururio wa gwathana na ene irabu aria matakoretwo makirihira marũa ma wendia wa njohi uguo kaunti ikorwo na igoti. Gavana wa kaunti yo Anne Waiguru augite niguo thirikari ihote gutungatira muingi na njira igwete no nginya andu othe marihe magoti. Ihinda ria onjoria aria mahingurite irabu kaunti-ini ya Kirinyaga no makihithania na kwa kuriha igoti kuhitukira marũa ma wendia wa njohi maria maheanagwo ni kaunti ni ikinyu muthia thutha wa thirikari ya kaunti kwanjia mugururio wa gwathana na aria matari na marũa. Gavana Anne Waiguru augite mwaka muhituku ni maheirwo kahinda ga kwibanga uguo riu matire na kigwatio na netwaritie before elections niondo miaka 3 andu aba matirihite revenue na miaka 3 besha icio matarihite ni makiria ya milioni 100 na milioni 100 mwa kuriha thina okaga kwe andu a Kirinyaga ni undu besha icio nicio cia basari kana besha icio nicio ciagirwo kugura dawa kana besha icio nicio igiathondeka canals cia andu a Mwea. Riri thirikari cia matura ikoretwo igikaira thirikari nene imegaire besha makeria kaunti ni irageria kwiyukiriria hari ungania wa magoti na nejaritie na county assembly ni undu wa watho na chair wa finance na budget na tukauga no mwaka tunyitanire tuone andu othe aria mararuta biashara Kirinyaga ni marariha taxes kuringana na watho wa Kirinyaga. Ni twetekera uguo na irabu ni metikirite mugururio uyu makiuga onao ni moi fata wa kuriha igoti niguo makinyirio motungata ni thirikari. Turathimba tumba ndo tundo tugicuthagia muburi wonde wa biathara Kirinyaga kana na license na ni gukoretwo na maundu mingi muno kuma ria corona yambirie andu maoka makabeni andu mamba kwina kutonda magoka makaruta photocopy cia kutonda makendia photocopy siringi ngiri makathondeka mbia maundu acio ni makinyete mwiso. What I can say, it's healthy watu walipe licenses because tunahitaji nini tax, so without the tax the county government cannot run. Tunajua tunahitaji mabarabara, tunahitaji mahospitali. Na irabu iria itari na marũa ni moritio mabe macihinge nginya riria makarihira marũa no na anyui a njohi ni moritio manyue njohi na uigĩrĩrĩki. Na no nyende kwira munyui wothe wa njohi waingira kirabu kiria ukuingira wambe urore kana kirabu kiu kina license. Okorwo gitiri na license tiga kunyua kuu to ni ukunyitwo na watwaro igoti-ini ni ukuhoro faini iria utakaona mundu wa ukurihira. Mugururio uyu wa gwethana na aria matari na marũa uratwarana na wa gwethana na aria makoretwo makiendia njohi gananie kaunti-ini ya Kirinyaga. Funguo ya hii mlango. Tori hau hari riboti cigie njohi nao ena irabu na endia a njohi thiini wa ngwataniro ikeneta Balita ni magathiriirie ikinya ria thirikari ria kururumukia bara ya kuhitana njohi iria itakinyaniirie ikiro guothe bururi-ini. Kuhitukira muikariri giti wao Simon Njoroge moriti hoge itiganite cia thirikari cietikire kurutithania wira nao irita njira ya kuhitana na njohi ici. Oho ni mekite ihoya kuri thirikari ithurime magoti maria mekirirwo njohi makiuga magoti ma iguru nimo macungagiriria wongerereku wa njohi cia ibango. Ni tuge na twirane umuthi ni tugu support thirikari na turame support no nyingi thirikari ikwenda kurwa wiko horo wa njohi ite ko involve stakeholders gotire wira ukorwo kirutwo na ni ngwenda kuga na kayukana ati 2015 njohi ni yaitirwo thiko cigana riu nyingi mwathi kurwa na andu airabu matithondekaga njohi andu airabu ni kurehero marehagirwo njohi ni twanjie haria thina uri hingai muberethi wa kuria njohi rauma nayo ndiguka gwitu wako ni Mount Kenya region county government ni cikorwo cie very clear guko kukurendagio kina na kina na kina
na mandike kibao kinene muno hau okingira kirabu giakwa kibao ki hau nigetha mundu kwendia kindu kingi ti witu na tutiri hamwe ni tutige guthie kuhura na mundu wa biashara uria wina kirabu to ni andikite andu no kiria turauga ni kindu kimwe ni turahoya president na deputy tunyitanire nao niguo tuhote kumonia ni hahena thina tondu kiria kirathumbura anake aitu aingi ni njoi cia ibango na njohi cingi citari njega kana ciitagwo counterfeits icio nicio indo iria ciramathumbura tondu ariri ungitara uria tuongererwo igoti maita matatu mana mwaka umwe miaka iri njohi citu ciigoro muno ciuma ciringi 250 iyo niyo njohi iria yathi biu no njohi ici cirendio 60 na 100 cirauma ku na njohi ici no cirambatio kirima giki na niguo turauga atiriri ona ithu turona hena thina kamwira deputy maigirire ri hena thina thirikari-ini hari ruhonge rwa KRA hari ruhonge rwa KEBS kwina thina na niguo turera thirikari tutige kurwa na biashara iria cirihite licenses na iria cirafuata watho ta bars and restaurants tuthie turwe na njohi cia ibango icio nicio ciraria anake aitu. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ hetwo generator 5 na gĩkundi kĩa mabũrũri kĩoĩkaine ta Global Fund. Generator icio ikũhũthĩka thibitarĩ itiganĩte cia kaunti ĩno kũnina thĩna wa wagi wa thitima mahinda kwa mahinda. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ĩno James Mbogua augĩte ũyũ nĩ ũteithio mũnene kuona hau kabere thitima ĩngĩrorire motungata ma ũrigitani nĩ kũrũgama mararũgamaga. Victor Kenothia nĩwe na riboti ĩno. Ni mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a James Mbogua hamwe na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rũrũ makĩamũkĩra mĩtambo ĩno ĩtano ya generator iheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩoĩkaine ta Global Fund na nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 20 cia gũteithĩrĩria mathibitarĩ maitũ marĩa makoretwo makĩgĩa mathĩna ma gũtungatĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa kwaga thitima na nĩ igũkorwo igĩtũtwara haraihu mũno especially facility iria twina maternity wards tondũ nĩ twendaga gũkorwo cikĩrana 24 hours na rĩmwe thitima ikaga arwaru aitũ magakorwo makĩona thĩna. Kũringana na abitha ũyũ generator ici gũkorwo irĩ ũteithio mũnene kuona hau kabere rĩrĩa thitima ciora ũndũ ũcio nĩ ũraikagia mĩtũrĩre ya arwaru hatĩka-inĩ. And especially area icio twa peak generator igũthiĩ nĩ tũkoretwo workload ĩthĩ nĩ gũkorwo na challenges ta icio twaheane na atumia magakorwo matirakorwo magĩhota gũka 100% no nĩ tũretĩkia atĩ wona twambĩrĩria gũkorwo twĩna continuous supply nĩ megũkorwo magĩũka 100% na nĩgetha tũ reduce ũhoro wa infant mortality na maternal morbidities and mortalities kana ũhoro wa atumia kuona mogwati hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ na ihinda rĩao rĩa kinya rĩa kũgĩa ciana. Imwe cia thibitarĩ iria ikũgunĩka na generator ici nĩ Ithanga, Makũyũ, Kĩrogo, Sabasaba na Nyakĩanga kuona nĩ imwe ikoragwo na motungata ma atumia kũherwo ciana kuo. Na nĩ gũtũma ũgima wa mwĩrĩ ũgacĩrithie na nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩa gavana witũ Irũngũ Kang'ata na nĩ njũĩ nĩ aragĩthiĩ na mbere agĩethaga other donors kana andũ angĩ a wendi mwega nĩguo atigĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a nĩ watuĩka wa kũgacĩra. Mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo na mass campaign ya gũthiĩ gũthomithia atumia in all the dispensaries and health centers thĩinĩ wa Murang'a nĩgetha tũmathomithie bata wa atumia gũthiĩ kiriniki tene na bata wao gũthiĩ thibitarĩ kũgĩa ciana na nĩgetha kaunti itũ ya Murang'a tũkorwo na coverage ya 100% na tũgatigĩrĩra atĩ atumia othe nĩ mathiĩ thibitarĩ kũheo ciana na nĩ metĩkĩra gũthiĩ kiriniki ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ rĩrĩa mũtumia ambĩrĩria gũthiĩ kiriniki tene nĩ tũkoragwo tũkĩ-interact nake mandagĩtarĩ na mũtumia na tukahota ku identify mathĩna marĩa mangĩkorwo enamo na tukahota kũmarigita tene nĩgetha ndakone ũgwati ihinda rĩake rĩa kinya rĩa kũgĩa mwana. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Victor Kenothia akoragwo arĩ mwandĩki wa mohoro ceceni ciothe Inooro FM na nginya gũkũ kwa Inooro TV. Aikaria matũra ma Umande, Mogumo, Marimanti
na nginya Jua Kali mwena wa Naibor thiini wa kaunti ya Laikipia ni maikite hoya kuri thirikari kugerera honge cia kuramata njũĩ cingĩrĩre harĩ ũramati wa rũĩ rwa Sirimon. Marauga rũĩ rũu nĩ rũhwĩte thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ arĩmi mwena wa rũgongo ũũ atĩ gũtirĩ na maĩ marakinyĩra arĩa maikaraga cianda-inĩ cia rũĩ rũu. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Rũĩ rwa Sirimon rũrĩa rumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩruo ũheaga maĩ aikari a matũra ma kuma Umande nginyagia Naibor, no kwa ihinda rĩrĩ rũtiraikũrũkia maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari makiuga ti kũhwa rũhwĩte nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio mwena wa rũgongo. Rũrũ nĩ rũĩ rwa mũgumo, rũrũ nĩ rwa ikando, rũrĩa tũtahaga maĩ naguo, na kwa ici nĩ mũhinge, no hingĩtwe nĩ arĩa marĩ ma rũgongo. Kana no metĩkĩre matũhingũrĩre rĩ, indo citũ itingĩkua. Ithio nĩ thirikari, ũrĩa maĩ mangĩhingũrwo maikũrũka, tondũ rũĩ rũu nĩ rwa Ngai. Rũĩ rũu nĩ rwa Ngai, ti atĩ nĩ ndemu ĩrĩ haha atĩ no nginya kahingwo. Nĩ hingũrwo maĩ nĩ mahingũrwo tũnyue maĩ. Nginya indo citũ inyue maĩ, ona ithuĩ tũnyotoka tondũ ithuĩ tũnyotete mũno. Thirikari ya Hasra nĩ tũramwĩhoya ingĩrĩrai ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa maĩ. Nĩ rũĩ tũhingĩirwo na rũgongo nĩ arĩa mararĩma na rũĩ. Maugĩte maĩ macio makoretwo makĩhũthĩrwo mĩgũnda-inĩ mĩnene ya mahũa, makĩongerera atĩ kũgathĩkĩtwo mĩberethi kuma ndaraca-inĩ ya Sirimon barabara-inĩ ya gũthiĩ Meru. Nĩ ndũĩ igĩrĩ cingĩirwo na rwĩtagwa Sirimoni na cingĩtwo nĩ andũ arĩa marĩmaga rũgongo na nĩ athũngũ. Niĩ kwoguo ndĩroria ndĩ mũikari wa gũkũ nginya ciana citirĩ maĩ. Arĩa maregurĩtaga njũĩ gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩothe kuma Otimaũ gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtwo na Rumoro metagwo North Water Service Board gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhakikisha mena andũ maretwo Waruma na chairman witũ wa Arua wa rũĩ rwa Sirimon mahakikishe rũĩ rũrũ nĩ rũraikũrũka. Tũrenda maĩ. Tũrĩa tũnini twatigara maratarĩria makoretwo makĩgayana gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa Loldaiga. Ta rĩu rĩ maĩ marĩa no tũratahĩra ng'ombe citũ, no maranyua nĩ iti cia gĩthaka, na no tũrataha tũgathiĩ kũrugĩra ciana citũ namo, na no maya maranyuo nĩ njogu, makanyuo nĩ mbogo, na ng'ombe citũ no ciranyua. Rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩroria thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ. Morĩtie honge cia kũramata njũĩ bũrũri-inĩ rwĩtĩke mbu ĩrĩa ĩ matũra-inĩ maya na mamateithĩrĩrie gwetha kĩhonia. Na tũroka thaa 11 cia kĩroko, o mũtumia wothe arakorwo hamwe na twana twake nĩ thĩna ũyũ wa maĩ. Na gwakorwo rĩu thĩna ũyũ maĩ maya marathirwo tene, nginya gwĩthamba nĩ thĩna. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũramati, na tũtirĩ na maĩ ũguo na nginya mbũri citũ itirona gĩa kũnyua. Ona mũngĩrora gũkũ rũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua, ona tũnini irarara ũguo. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Kuma kũu Laikipia tũkaba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale tũkũmenyithie hathara ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩkĩrehwo nĩ tharĩkĩra cia njogu thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Iga ugima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ
maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hokeku muno kwa wendia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska Dovoine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru, madhifitare, ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwa thitima, farafara ne nyoe, geti ne akwirorero uthaka. Thogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thiko 60. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhorere thimo 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Oi Ngai wakwa, riu ninge lecture uyu ari haha ndiramenya riu ngwanjiririo guthomerwo. Danbill statue. Oi Ngai, ikimethera thie. Rita, anyiterera metheno. Ndonire ta mwanyitanĩire na andũ acio mamikũnjohithia niĩ mũtugo mũkĩrera hagũ. Nini wagaruruka? Amwitu awe mwega na ndũrĩ mũndũ mwega. Nitwacokereria tugutware mwena wa gicũa-inĩ kuria mũndũ ũmwe akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lunga thĩinĩ wa kaunti ya Kwale. Aikari maugĩte haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ ithiĩte na mbere kwa ihinda iraya kuria tharĩkĩra cia njogu icũngĩrĩirie aikari hathara nene ya ũthũkangia wa irio irĩ mĩgũnda-inĩ yao. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Waithĩra wa Nduati. Ni aikari a itura ria Mnarani gicigo kia ubunge kia Lunga kaunti ya Kwale magithũrima hathara iria matũngĩtio ni njogu iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda yao mathaa ma ũtukũ kana rũcinĩ. Inakula na inaangusha chini. Hii. Sisi hapa tumehangaishwa sana na ndovu, na sisi ni wamama ambao katika hii sehemu yetu iko na shida ya maji. Maji tunayachukua mbali, tunaenda kuchota maji usiku. Ndovu ndiye huyu ambaye sasa amekuwa ni kero katika maeneo yetu. Tunaomba serikali ikaweze kutusaidia. Aikari aya aria mena kĩgirĩko thutha wa mũndũ ũmwe gũtharĩkĩrwo nĩ njogu ici na kũragwo makiuga maraikara na hahũ makĩria rĩrĩ ciana irathiĩ thukuru. Hata mtoto wangu aliumia mguu akifukuza ndovu tu. Sasa mwasema tufanye nini? Huyu mnyama mkubwa hivyo na ndamalizia watu. Kama minazi yangu inaisha wachukua atakula nini? Ni marakaira rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka mamateithĩrĩrie kũrira njogu ici iria ituĩkĩte gĩtango. Amekula mahindi,
amekula migomba, amekula minazi, na ni ndovu ambaye anaonekana hawezi kuzuilika na waya kwa sababu anajua kwamba pembe zake hazigusi na waya, na anatumia hizo pembe zake kukata waya. Kwa hivyo ni ndovu ambaye sioni kama anaweza kuzuilika. Oho magikaira atongoria maingirire makiuga njogu ici ciaga kuhetwo niko matwaririria ng'aragu-ini. Kuna wanyama watatu ambao ni masugu kabisa na serikali wameshindwa na hawa wanyama wao. Wa kwanza ni ndovu, nyani, tumbili. Wewe mtu wa KWS tunakushauri sana. Tumetengeneza vitu ambavyo hata wewe huvijui. Kama wamekushinda uamue tutengeneze wenyewe. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza imuondoe huyu ndovu, either wambebe wampeleke au wamue kabisa aondoke, manake hatumtaki, amekuwa kero katikati yetu. Thoranio cia andu na nyamu cia githaka ni ciongererekete muno bururi-ini, makiria icigo-ini iria iriganitie na nyanjara cia nyamu cia githaka. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Dwati. Kugina kuo ahujia akanitha wa Methodist kule thiini wa kaunti ya Meru maugite matikuingirira ngucanio cio tongoria iria ikoretwo igithii na mbere thiini wa kanitha ucio, indi meguthii na mbere na gutungatira na kuhunjiria ashirika a kanitha ucio wa Methodist. Ritana riri ahujia riukite riri gukoretwo na miahu iri ya utongoria wa kanitha umwe gutongorio ni bishop munene wa kanitha ucio Joseph Ntombura. Kurerikana Ntombura ari athie retire mweri wa kanana mwaka muhituku, no akiongerera ihinda makiria ria miaka iri, undu uria watuthurire mbukirira na ngayukano hari utongoria wa kanitha ucio. Undu uria ungi urehete ngarari ni wendia wa migunda ya kanitha ucio niguo uhote kuriha mathiri ma University ya Methodist ria rurungu rwa kanitha. Riu ahujia moritie ashirika matikaingirire ngucanio cio tongoria, no mathie na mbere na kumatha irio cia kiroho na matigire Ngai macio mangi. On the issue of our stand on MCJ Nkobosi not removing itself from the connection, our stand is that Methodist Church is a connection church, and as Methodist Church ministers currently serving in Nkobo Synod, we dissociate ourselves from the clamor for Nkobo Synod to move out of the connection. We are the spiritual leaders and will continue to shepherd the flock even at this turbulent time, for we are sure that God will carry us through. Whatever you are talking about, the seniors and the those that are middle level or the upper level, we are junior officers. We are not supposed to speak about them. What we are supposed to do only is we want to tell the sheep that we lead, the members that we lead, that we are going to serve. We cannot declare our stand and say we are anybody. We are behind God who called us. All of us, including the presiding bishop, the ministers, we were all called by God. Those are responsibilities. And therefore, those are senior responsibilities that have been given to our bishop and even to the presiding bishop. Therefore, we cannot talk about them. Let them handle their issues so that the Church of Christ can have peace. Kogena kuozoria kuma thoko ya Garissa ni moretie thirikari ya kaunti mateithiririe kweheria ng'ombe iria ikoretwo ikiriunga thoko ikiriaga indo ciao cia kwendia. Kurarikana ng'ombe icio ikoretwo ikirehwo ni andu mataramenyekana na ikoretwo ikiingiha o gwatuka, undu uria marauga ni ukirikitie mihaka riu amwe ikoretwo ikiagagia aria marendia nyeni, matunda, undu mona gucungiria muhatikano munene wa andu aria mari thoko. Jenga Waboi no ina ripoti ina. The cia ya Garissa ojoria guku ikoretwo igithiuruka aguri ikiriaga kiria irenda, undu uria marauga ucungiriirie ngiao hathara o muthenya. Shida tumekuwa nayo hapa kwa soko ni ng'ombe. Ng'ombe zinapita kwa vibanda zetu zikichukua sukuma, zingine zinachukua mahindi. Mpaka kijiji yangu imefujika huko ni kupiga ng'ombe. Viazi yote huko imekula, nyanya imekula yote.
Sasa tumepata hasara mingi sana. Marauga imwe ciacio ithakarĩte na ikanoro ni kũrĩa wega. Endia mboga, matunda na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni makiuga nĩ ahutie mũno amu kaingĩ mũndũ angĩhũthũra na kũngĩ akĩendia makoraga nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa. Zinachukua cabbage na hata wakati mwingine aziongopi watu, zinagonga watu. Hiyo ndio shida tuko nayo kwa soko ya Garissa. Nĩ ũndũ ũhotometie mĩhang'o ya gũtabania thũgũrĩ itiganĩte makiuga mageria ma kũng'ethanĩra na gũcirutũrũra gũkũ nĩ maringĩte ihiga na kaingĩ marekora handũ ha gũcirutũrũra nĩo mararutũrũrwo nĩcio makiongerera atĩ rĩrĩa ciahũta ikoragwo na ũru mũingĩ na hatirĩ kĩndũ itarĩaga. Na tupiga mateke huku mtu hawezi pata nafasi ya kwenda msikiti, viazi huku inakulwa, tumeingia hasara mingi sana. Thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ yũrĩtio yambĩke mĩtaratara ya kũrutũrũra ng'ombe icio thoko-inĩ ĩno ethane na macitwarĩre acirehi amu matiramenyekania na o mũthenya mũigana wacio ũkoretwo ũkĩingĩha. Tunataka wenye hizi ng'ombe wachukuliwe hatua, wapate kutunza ng'ombe zao vizuri, waache kuachilia ng'ombe zinakuja sokoni. Hata hii gari yangu kuna upande saa hii kuna mahali iko na crack. Hiyo crack sasa ni ng'ombe saa nyingine inafunja kwa mira, side mira inafunja. Na hakuna mahali unafuatilia. Hiyo hasara ni tu wewe ndio unajitengenezea. Na kugoma inapigana. Hasara ni yako unajitengenezea. Kulingana na mugamiri wa muthufare wa Garissa na ng'ombe icio herikana mo watho etanisha icio na leo sababu watu wote wanalalamika kwa ofisi kwamba wanasumbuliwa sana na hizi mifugo sana, ng'ombe na mbuzi, punda pia. Inooro TV Mujenga Wabwi. Arutwo nĩ matanagĩa na mweke wa gũkinya grade ya kũingĩra university kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩrĩga kũrekererio mweri mũhĩtũku nĩ mũirĩtu meyandĩkithie thukuru-inĩ cia gũthomera kothi ciako kĩrĩa mũno kĩrĩa kĩrehete hamwe Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire augĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩire kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhingia kĩoneki kĩao toria Ngũnjiri wa Njohi aratarĩria. Right now it's very expensive to have a welder. Nikikomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kangaru na matũra marigicĩirie kaunti-inĩ ya Embu bango-inĩ wa kũmahe motaro igũrũ rĩgiĩ ũguni wa gĩthomo mũtũrĩre-inĩ. Is that happening for the Congress? Kĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ abitha mĩri wa rũhonge rũrĩa rũgaĩra na kũrĩ na KCPS ndagĩtarĩ Agnes Kome mũkũta kũgĩa na mweke na gũkũ arĩa maingĩrĩria gwĩkĩra kwĩyandĩkithia gũthomithia kothi cia moko kana colleges. We are here to tell the people of Embu that there is no failure in this country. From grade A to 30,000 is the government has opportunity. Every one of them, we have over 300,000. Gavana wa kaunti ĩno Mbarire augĩte thirikari yake ĩna mũbango wa gũthondeka mĩeke kũrĩ arutwo arĩa makũrĩkia kothi ciao mũtaratara-inĩ wa internship. We want to develop a well thought out internship program. We want to look at our various departments and see where there will be opportunities, and hopefully we can be able to manage at least 100 interns per year for the comrades when they get out of college. Oho nĩongereire na kuga nĩ megũkuruhania mbeũ njĩthĩ kamĩtĩ-inĩ ya kũgaya kĩgĩna kĩa ũkũria matũra kana NGCDF nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna waragania ũgai-inĩ ũyũ. In every ward I want to propose that I get proposals of comrades who can sit one per ward, who can sit in the bursary committee. I'll be happier if that person has a laptop so that they can also help us in data entry and they can get a small something for the work they'll be able to do. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkunyi nĩaugĩte gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ nĩ gũgũteithia arutwo mathukuru-inĩ gũtuĩka kĩguni kũrĩ bũrũri. We would like to see GMO research being led and being pushed by our universities so that we can work from research from our very own who cannot mislead the population. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi.
Giogojiri ni riboti kugena ku arutani mugwanja kuma thukuru wa muthingi wa Itumbe DOK kaunti-ini ya Kisii metarire gukinya igoti-ini thutha wa guikio ngono ni guthingiriria arutwo ana atumwana gwika giko kia urathoni na thutha ucio maratambia mbica cia ciana icio nenda-ini cio kinyaniria arutani ya maikitio ngono kurumirira mateta ma muingi. Mukoe wa video uria gutari kuramenyekana woirwo ri uronania gikundi kia arutani maikarite thi hakuhi na kirathi kimwe thukuru-ini wa muthingi wa Itumbe DOK magithingiriria arutwo na atumwana aria mari na uniformu gwika giko kia urathoni makomaneire. Arutani aya maraigwika magitheka na kurutira arutwo aya mukana wona marega gwika uria marerwo. Uthuthuria uria tabanitio ni afitha munene wa githomo sub county-ini ya Nyamache wonanitie mukoe wa video woirwo thukuru-ini ucio kurerikana arutani ya marathingiriria arutwo ya gwika uguo thutha wa kwovanirio magika giko gitagiriire. Maafitha a githomo kaunti-ini ya Githii hamwe na maafitha a borithi marekinyirie thukuru-ini ucio gutavania uthuthuria na thutha ucio arutani atandatu aria ni Evelyn Mora, Gladys Kenyanya, Angelica Joseph Mora Nyairo, Catherine Mokaya na William Osaka maraikirio ngono na kwandikithia ndumiriri. Murutani ungi aikirio ngono umuthi. Giko giki kihanikite kiumia kimwe tu thutha wa arutwo kuhingura thukuru tamu ya mbere. Uthuthuria ni urathie na mbere riri arutani amerigirirwo gukinya igoti-ini. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning, na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa. Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugude kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana shere wa ofisini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. What is this? A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. Oyo ni mweri wa wedo.
na nĩ kanya kega ma gakoheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tari keije kiuria ndireka na urenda munjira kuwa thiku na taitu ruri ni tumuvuate tukaro tumuvuate tude kuhe guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwina kugi ni ha makuta na phase 2 na kuona ko turendia 350 na deposit no igana ni igana rimwe ici ndio kayo mweke ukari kahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya ni eni goko kwa ndagima gutire buro twetare taitu na nikio ndimwiraga ndagima nikuga na gwika eni Itocokereria ministry ya kigina ni rathondeka watho mweru uria wirigirirwo kuhanyukia wendia wa shares cia thirikari kambuni-ini iria itarathondeka faita kuri aigithia kiumbe makiria kambuni 25 iri rungu rwa thirikari na ihitukitio kuheanwo kuri aigithia kiumbe ni commission iria terefaga mihango eno. Ministry ya kigina rungu rwa Professor Njuguna Ndung'u ni iratwarithia mihango ya kuoya mawoni ma muingi megie watho wa kurugamira uneani wa uramati wa kambuni cia thirikari kuri aigithia kiumbe. Mawoni ni mareketie kuunganio kuma miena yothe ya bururi tiga Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyandarua kuria mawoni makaheanwo kiumia giukite nyumba-ini ya mishemanio ya KICC Nairobi. Watho uyu wirigirirwo guthondeka ruhonge rweru rwa kurugamira uneani wa kambuni cia thirikari kuria aigithia kiumbe na kweheria commission iria iriho ihinda-ini riri. Ruhonge ruru ruritongoragio ni bodi ya andu kenda na mendekithia mayo megie wendia wa kambuni itiganite cia thirikari marihetukagio orio thutha wa gutwarirwo minister wa kigina gutari gukinyio bunge-ini. Uneani wa uramati wa kambuni cia thirikari kuria aigithia kiumbe wirigirirwo kuguciriria aigithia aingi bururi-ini kwagirithia murutire wa wira wa kambuni itiganite kuriukia kambuni iria itakoretwo ikiandikithia faita niguo kuhotithia kwirugamia hamwe na kuhotithia thirikari guthondeka mbeca kumana na wendia wa gicunji kia shares kambuni-ini itiganite. Kwa ihinda riri kuri na kambuni 26 iria ire rungu rwa thirikari iria iremetwo ni kwirugamia uria kwagirire na thirikari irenda kuneana uramati wacio kuri aigithia. Imwe cia kambuni ici ni commission ya wendia wa nyama bururi-ini KMC iria terevagwo ni thirikari igana kwa igana na ire rungu rwa ministry ya Girigasha. Thirikari no irenda kuneana kiganda kia iria kia New KCC hamwe na bengi cia Consolidated na National kuria ruhonge rwa NSSF rwina shares gicunji kia 48. Kambuni ya uthunduri wa thitima KenGen, kambuni ya utambia wa maguta KPC onacio iri mutaratara-ini wa kuneanwo kuria aigithia kiumbe. Kambuni itiganite cia uthondeki wa sukari hamwe na cio Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani ni imwe cia iria thirikari iri na itanya ria kuriukia thutha wa kuneana uramati wacio kuria aigithia kiumbe. Kambuni ici ciirigirirwo kuneanwo kuria aigithia thutha wa watho mweru wa guthamia uramati wa kambuni cia thirikari kuria aigithia kiumbe kuhetukio riri president eranire kuneana gatagati ga kambuni 5 na kambuni 10 gugikinyiria mwisho wa mwaka uyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Thirikari ya kaunti ya Machakos nayo nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya kũheana irio kũrĩ ciana ciothe cia natharĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ irathiĩ thukuru hatarĩ gũtĩra kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Gavana wa kaunti ĩyo Wavinya Ndeti akĩrugũria tabarĩra ĩno augĩte arutwo 1,160 a thukuru cia natharĩ iria irĩ wodi-inĩ ciothe 40 cia kaunti ĩyo nĩo megũkorwo makĩgunĩka o hamwe na arutwo 35,000 a PP1 na PP2 tũrĩa Kate Muthoni anatarĩria. Wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Machakos nĩkuo gavana Wavinya Ndeti arugũrĩtie tabarĩra ya kwambĩrĩria kũheana irio ta mũcere kũrĩ arutwo othe a natharĩ kaunti-inĩ ĩyo. Wavinya augĩte thirikari yake ihinda-inĩ rĩrĩ ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 30 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ya ũheani wa irio na itanya rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũgũkorwo agĩtĩra thukuru nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu. We have